Hindi ya igongona ria kuruguria tabarira ya mai matheru na mwako wa wabici ya arutani thukuru-ini wa muthingi wa Subego, gikundi kia ambunge kuma icigo-ini 4 cia kaunti ya Nyandarua mahuthirite mweke ucio gutariria muingi maundu maria mekite mari thirikari-ini. Magitongorio ni George Gachagua wa Ndaragwa, ambunge aya magathiriirie thirikari ya Kenya Kwanza makiuga rungu rwa utongoria wa President William Ruto tabarira nyingi ni ihotete gukinyanira. Aciari kuragwo ika hindi agagwika atia no nginya erigwo mutwe niguo mutwe ni urigitwo riu ni turugite mutwe twina laboratory twina kiria twina administration block twina mai guku niguo ndereire andu ria twaikarite haha ne hingetie mukiendaga atia andu aitu ni murona bara uria ndehete mwendaga atia na mumenye Nyandarua noyo twatigitwo tutari na university riu twina university yake ya Nyandarua hau ti hega aciari ithu turi na university turakoretwo Nyandarua county noyo county itari level 5 hospital. Tumeenda na viongozi tukagonga kwa rais akatufungulia mlango, turaheo mbeca cia gwaka thibitari ya JM nigetha tukorwo na level 5 hospital thiini wa Nyandarua. Iyo ni kazi si kazi. Mahinyiriirie muingi kwaga guthikiriria ateti a mung'ethaniro na metikire kunyitirira thirikari na atongoria ngathi ciothe amukuri na tabarira nyingi marongoreirie ikinyire muingi matura-ini. Tugiuka barabara ino ya kuma haria Sharp Road kwithie Oruko ni ndona ni yambiriirie na nditi njega. Umuthi kuria gwakwa Karau o toguo murona nditi ire tindikitwo guku twina barabara ingi ya kuma handu hetagwo Tumaini mwisho wa rami hadisi guthi Kabas onayo contractor atindikite barabara iyo o toguo ndona contractor uyu aratindika maundu maya. Koguo mwitikirie muthuri uyu arute wira na thirikari kwa sababu yumbukaga na kiria emeretie githi tiguo ndio aende apate hii rami imalizike, si ndio? Ile wakati kutakuja serikali ingine si ataitisha ingine. Kwa hivyo tunasema tunataka maendeleo saa hii. Jiji athie gwi president aringaringe murango nigetha aheo rami, aheo thitima, aheo mai. Andu amehemehe tutigane nao. Ati unafuata mtu ati mimi niko nyuma ya so and so na hakuna hata maji yenyewe hawezi kukupatia wewe, si ndio? Ithuĩ tũgũikara kũrĩa indo irĩ. Kama sasa mkituona hapa tuko sawa. Tabarira ino ya mai mwena uyu wa Subego itanyite kunyihia mirimu ya mai, guteithia thukuru gukinyaniria urimi munini na kwehereria aciari marihi ma kugura mai. Nindahoywo irio cia ciana ici twi hamwe ni mukwenda ndehe irio na nie ndehaga kiria turi nakio thirikari-ini twi hamwe ningurehe mucere na ningurehe mboco cia ciana ici. Borehole teno mwenjeirwo haha ona ni ndamaka tondu ndiramenya ciana ici twendete kuria iragiraga mai kana kuria iranyua mai kuma kuringana uria kundu guku ndona kwarite no ati umuthi tuoka twahingurira mai haha ciana ici tu ni kwanja kunyua mai matheru twiyuri atiriri borehole ino ri ti mbeca cia Gachagua cia muhuko ni kuhingurirwo mirango na ni undu wa kunyitanira na thirikari nayo ikamuhe matu tukahota kureherwo kana akahota kufacilitatwo tugie na borehole teno irateithia aikari aitura riri. Handu-ini ya Kameme TV kuma Subego, Ndaragwa, kaunti-ini ya Nyandarua, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.